na status ya atumia ao na atumia matena status ya atumia ao kuri WhatsApp koguo kamenya either we mu block kana nduri mu block kana he kaundu gekirito ga setting ni we ndukone rugakoraga nginya ni urahurwo thimu ni arata kumakuria atiriri kwani there is trouble in paradise wakimoria niki uria mama arandika hau na uria muthe arandika hau ndirona ta gwikwega yani gakoro yani maundu uramaigua na andu angi nginya maundu magwaku mucii of course ungiona otariu muthuri waku ni akubrokete kana mutumia ni akubrokete already hena thina tondu ni na dio nani dio kauria mundu abrokagwo kiria icio ndakuratiriri mama kanya tiko guo alekata soka alekata ni mundu ba practically wonaga atiriri husband left group ya family yes wife left leure hena trouble na yua kwena trouble tondu ungikona hindi ciothe ni akublock ri mundu ni akubrokete no muraino ko nyumba imwe no anyita murigithie gukoma o rumu imwe na murikoma gitanda kimwe arakublock niki is it family no work family setting work kana niki thina niki tondu riu ri aikorwo we uriragwo ni andu haiya niki ndirona muthe postete kuria US anga niki kuria hari unge wanjirire ati amenyire Rũciinĩ muthe Canada no anyita onire Rũciinĩ ati just arrived na ni murata muonirie kana ungekenjira nake ati screenshot irwo ni a friend this is a man a friend yes a screenshot mutumia ugite here I come ni hindi akinya na maraini hamwe yani murari na mundu ucio guti undu mwikanite no nona ni uga for example here Canada here I come endu anyita na fiu ageria kumuhurira thimu ni mteja riu ri koguo andu ni maraikara internet ni tumite andu maikare matari o kana guikara arai kuhenania tondu ugigakinya kwibanga githinji mwina mundu uyu nyumba ni umubrokire riu ngeyuria atiriri social media no korwo ndiri kuo ri ni ngirehete mathina maya mothe tondu undu andu mariganagirwo na sorry to say na gopu andu ni makunyita wega ungirora ndeto iria mundu akoragwo agika thimu-ini 50% ni ndeto kana 60% ni ndeto itari ciama tondu kana tangenda kuonwo ni muingi no riu ni inclusive mama na mzee koguo ri kaundu karia ndireka haha tikega na nikionaga thiko ici kwina njigua kwina pin ya SMS gwako pin ya WhatsApp gwako pin ya Messenger kwena pin ya Face na yani bisa umwekirite kidore yani ugakorwo he tondu uhithaga na riu ayo rahitha for example tungia simuringe wena mundu wa kandori o mundu ucio wa kando no we uri kuripua endura mutumira to fisha maybe we jaga ni uramuikiria no endi gakinyia demands ona ndura meet demands icio akambia uguthreaten na riu ni ngoikiria mama kana ni ngoikiria muthe no nai na mwarega kuiguithania ri ndoi ari ona namba cia muthe na cia mama kana ikina gukunja riu ri andu maratura na stress na guoya mundu ucio na ni arwarire ironda cia nda tondu riu ri areciria by the way kabisa karia ndiraikirie hwairi ingihota atia gukaruta no ni wana brutikire nigathire nikahitukire screenshot ro kuria gathire hena kaundu kangi ningi ndirona mama akacaria sudo account yes kana muthe agacaria gasudo ega kwihithania akeita ritwa ringi yes na gagukatia hari unge agagukatia tigo ngona kuga tarunora nikanda yoka kega Joan ni ndirakwenda hadu Joan ajire ni ari mundu ru aranjira ndari mundu no ni ara muthuri ona kare kangi ndironete atiriri ati mutumia agetua uguo riu uraria ugetua mundu ungi na magakiaria na muthe uguo muthuri akahoya mutumia mbeca atumire Joan
tutumire Joan in quote tutuhire Joan in quote in quote agageikia beca aikia beca thimu-inĩ ikona cioka Jane Muthoni wa Nyeri no anyita muthuri uria riu etwakigeire na shock tondu riu uyu ni kumumonita aramumonita akamenya tondu mundu ni ari relationship ri reke njike atia ndetue ndanderia no ndu riu agurire gathimu kangi no ndu thimu ohoro wa M-Pesa ndungikihenania no nginya guke na na the real names koguo onire atumira mama oicie gukombete ri ni acokeria mama no yagikorwo ni njuririo ni mundu ukunikatiaga na ni mutumia akwehithite ciudori ndamwira nina ndihikanitie ri what does that mean kana Joan igatiriri ndahikite maundu ni maritu githinji riu wicoka riu wainuka hwaini ri wacoka ni nduramenya wambe menye we ndui no we ndui atiriri Jeni anjirie ndahikite na riu gwikaga uguo wona mwa communicate uguo ri tondu ndakuria ri ndangikuria directly ri oya message icio ciothe agaguikiria etagwo code war bara ya heho iyo ni cyber bullying kwanja riu ri ndigwo ngwirire atiriri riu ndungimita cyber bullying tuhu tondu riu ri gitumi kia uge nduri muhiku ri na gitumi kia uge nduri nduhikanitie ri who is bullying yani gitumi kia wehithania uke unjuria ri nakio niki ni riri ni mistrust hena riri kwaga kwihokana no anyita he ni ndiramenya githinji muthuri wakwa ena mundu no tondu ndikumuria directly ri tondu ringi ingimuria directly no akurega ndangitikira koguo ri uhuthire ujaja riu ri wakinya agutumira mugicokaniririe message icio ciothe ukamuforwardira riu na menya kwanja magakwira ati nitumie ka picha na akakwira ati lakini sitaweka face nini kingwire ni kire jikarita na andu ngeka itagwati research ire ndikita topikicire ni topikire ne muno rukaigwa ti mundu aranyitokirio arafu ningiarume magithi kundu ni makiarangagia ati ni nderirwo nginya tuma picha ndigagitumire picha ina waganue ngimwira tuma nake ngimwira tuma no hindi ndarorie ngionaga kuo kamwe ndakamenya ngianjia kumenyaga ni gutuirio ndiratuirio ndamenyire ite ndeingirio thina-ini yone ngikiumirite njega muno your wife agatuma mundu moya-ine ni aramenya he handu guthiaga riu we ndandaga giuka uguo magakirikanira agagikira karekodi haha muikarite thi no kwaria muraria we ugakiiturura uri nyina cikwe useless yanga riu ri we no kareko ndu akirekodi ndugukimenya inyu no guki munasherekea tu munasherekea uguo ugakiheana uhoro ucio wothe agaikirio koguo we ugikinya mucii haiya umako anga nyuma na guku kitengera anga agakuforwardira riu ri andu acio makinya nyumba gugakorwo na mbara nene muno nikio raigua nginya kuragana tondu na matiwe nginya mandu manu no nyinyere muwi niguo riu tareke tuke riu solution ye riu tutari tondu nitwera mathina maria mekwe tondu mathina serious no na mathina maria mekwe nitwona uria thimu ingihuthirwo na maundu maria nginya gukunyitukia mundu ragutwiria no agutwiria kugerera thimu mundu renda gukuiya no akuiya kugerera thimu mwenda guthukiria nginya uturo waku nginya kwa nywira-ini akoya thimu yaku akandika kiundu nginya group ni ya WhatsApp ya wira iria ina nene anywa wira agaikia mbica ugecirio niwe nigetha ubutwo tondu na maundu ta macio ni guthiite uguo nginya mwalimu nake akahuthira thimu iyo gusaduce muiretu ndiuka ni uranyita andu aria makwandikite hena maundu maingi muno matarathie wega na riu gwiciria bururi uru hari ukinyite ni solution ya mbere iria ndireciria no nginya tukona gicungi na gicungi gikiri gikurehwo ni communication authority ya bururi uyu tuteithitio of course twina goodwill ya munene wa bururi na tondu no nginya tucoke baranginyo haria rui rwatereire ndireciria bururi uyu tutiari rindi na uhoro wa internet nuko na thina utari wa Kenya turina ta thina we kundu guothe tariu ri tondu ni interacted na andu from western na do your research wega muno bururi na guku western countries Kenya muthungu
kana andũ acia na kũu mũngĩikara nake thĩ thimũ very hard kũmuona atĩ ega thimũ-inĩ ũhoro ũcio niĩ nĩ njĩkĩte research yakwa gũkũ mũndũ aikara nginya ndeka ithano na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ngwĩciria yokire ndireciria as a third world country nĩ twarĩ ready for it ĩgĩthĩnji nĩ ũĩ mũndũ aumaga gĩtanda-inĩ thimũ rĩu iracanjĩrwo haha piro-inĩ bedside yani ũgĩũkĩra ũguo rũciinĩ ũndũ wa mbere ũkoya thimũ ũtahoete yani ũndũ wa mbere ũkoya thimũ ũndũ wa mbere ũkaingĩra WhatsApp no nao ũtũmĩire ũkambĩrĩria gũcokia messages ũgathiĩ kuona Facebook nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere yani rĩ ũgĩũkĩra ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩa kũingĩra hakiri-inĩ ciaku rĩu ũgatuĩka nginya addicted nginya nĩ ũhoro wa pornography kwa mfano koguo kĩndũ kĩrĩa waingĩria thĩinĩ tũrĩa tugaga healthy eating no yona brain citũ nĩ irĩaga you know kĩrĩa twa feed brain nĩkĩo gĩtindaga gĩgĩcirculate thĩinĩ wa meciria maitũ o ũrĩa wĩragwo wokĩra rũmaka ovacado angarĩa gĩkĩ nĩkĩ tũra feed meciria maitũ nakĩo tuokĩra rũcinĩ mwana waku agĩthiĩ cukuru rĩ nĩkĩ ara feed nginya kanitha-inĩ gĩthĩnji thikũ ici ũhoro ũyũ ũritũhire urona mũndũ thimũ-inĩ ndũĩ rĩu tũkiuga tũrĩ na digital bibles rĩu agatua nĩ bible arerorera nĩ bible athomire bible no ũkona nginya athomire agakinya handũ agatheka na nĩ kanitha haya nginya ũhoro wa living alive ũrĩa ngwĩrire ũhoro wa maheni rĩu thikũ tũciugaga kwĩna pay bill ya kũruta nginya sadaka ũkona mũnji ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ ona gacirika moya thimũ nĩ sadaka mararuta no arora kĩrĩa gĩikio gũtirĩ mũndũ waikio kuga kamenya mathire TikTok ihi nĩ rĩrĩ githĩ andũ matiragĩthiĩ harĩa mbere kũruta mũhothi na ni nĩgetha ndikonwo ndiraruta rĩ ngoya thimũ no kethomithia harĩa mũno pay bill nĩ weria ũkĩana tora memorize tora memorize no gũtirĩ mũnju ũcio kĩnja kaĩ gũtirĩ ona ciringi rĩu njũragia atĩrĩrĩ pastor kaĩ kũrathiĩ atĩa rĩu ũhoro ũyũ nĩ penetrate mũno ndauga solution nĩ ũtũretha ndauga ũndũ wa mbere rĩ goodwill ya mũnene wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ gũikarwo thĩ oria nona kũra make commission of inquiries kũmenyeke atĩrĩrĩ what is the way forward because generation nĩ ũrĩte because ndĩronire andũ mara Google he mũirĩtu ũrokire ndĩramwĩka counseling akĩnjĩra we agereire maũndũ maritũ mũno nginya agĩthiĩ kũ Google ũrĩa angĩjoin Illuminati na kinyonia process nĩ arerwo ũrĩa angĩka ũrĩa angĩjoin Shakahora hau kana ndagakue how to avoid death in Shakahora rĩu na tũtirakĩoĩ Shakahora ekuo yani anything in this world no, you just need to go how can I bewitch somebody tegwa nginya ciana iroria how can I lie to my parents without detection imagine mwanani ati mwana aroria atiriri ingĩhota kũbĩkĩra mũciari wakwa ndĩ mũrwaru na ndikemenyeke ĩra ndikoneke nĩ ũremi harĩ ũngĩ ndĩronire nake aranyitĩte ũguo atĩ how can I eliminate my husband na nisijulikana yani rĩ it is so unfortunate na ndeto ici ti cia mũtheko nĩtagĩra atĩrĩrĩ mũthuri wake rĩ angĩthione ũguo nĩguo ũrangũngũraga rĩ ndimo cicio ndwathira mwana ũngĩ akandĩka atĩrĩrĩ how can I keep my eyes white after taking weed oh god tondĩ aramenya one of the characteristics atũroraga arehwo kũrĩa wabici gwakwa mũndũ ũtĩkĩte weed nĩ red eyes maitho matune ndũranyita how can my eyes be na nĩ magũkĩhwaiten no akariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ agũkĩrorwo thakame-inĩ no thakame ndũngĩkĩmĩtua white rĩu rĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ kwĩna a lot of trash kwĩna maheni maingĩ mũno nginya dating andũ nĩ maradate na internet no imwe nĩ irawak na imwe ikaga kwak ndiũ kana nota kanyamũ karacakirĩtaga mũirĩtu agakĩdate na mũndũ no harĩa athire gũcemania nake amũcũthĩrĩria ũguo akĩmũhũrĩra thimũ atĩ haro nimefika rĩrĩa onire no oya thimũ
nĩ kamũthe nĩkaguka athire ateng'erete orĩte ekĩra mbica ya celebrity gakametua no hote ku manipulate mbica ya mũndũ mũnini na mu celebrity hane kijana njigua ciĩkĩragwo he kĩrĩa cirekĩrwo yakotania filters igoneka ndĩkaĩtu ka mĩaka 10 rĩu rĩ kwĩna a lot of lies na maheni nĩmo maingĩ gũkĩra ma thĩinĩ wa internet rĩu ũkona mũthuri nĩ arenda kũhikia mũndũ akathi harĩa internet akauga nĩ ndĩrenda mũndũ ũrĩa acemania nake nĩ wa mũndũ ũngĩ yani it's a circle of lies treke tukeru tondu either way no nginya tuikaranie na thimũ na tunabatana mĩciĩ itũ rĩu twakiona atĩrĩrĩ nĩ ũgĩkirwo maũndũ mau mothe ũngĩrora mũndũ nĩ aragũtuĩragia kana nĩ arahũthĩrĩte thimũ yaku gũgũtuĩria rĩ ũgwĩka atĩ nĩgetha mũcokanwo kana na trust ĩcoke rĩu rĩ kĩhĩndĩ twaririe ũhoro wa trust tene mũno gũkũ Gĩthĩnji na ngiuga trust ya mbere ya breakwo rĩ it is very easy gũgĩcokia no ndakwĩria ndũgakĩmĩ-break rĩa mbere ũcoke ũmĩ-break rĩa kerĩ rĩu rĩ when all is said and done kana maũndũ maya mothe tondũ magĩthiĩ ũguo gwagĩthiĩ rĩ nĩ ndĩronete nĩ ũrani blockete nĩ ndĩronete nĩ ũratũmĩire mũndũ mbica yaku we wĩ mũthuri wĩ njaga nĩ ndĩronete nĩ ũratũmĩte gũtirĩ rĩu ndeto itaratũmwo thimũ-inĩ na gũtirĩ language ĩtarario gũtirĩ kĩndũ gĩtarendio thimũ-inĩ harĩa ũngĩ ndĩronire arendia anga so many bad sex toys na nĩ etĩkĩrĩtio na ni fortune trade they are very proud na nginya ndirona reke ndige kwaricio tondu ndi muhunjia riu ri ni handu ndonete invited na ngeigua uru muno ndirauga atiriri no nginya tugie na boundaries no nginya tugie na red line uria njiraga ciana ciakwa iria njikaga counseling wona twakinya haha riu ni ndekira red line haru wakira ni tukuhitania beyond this point ni ha ni tukuhitania koguo ri muthuri ucio we hau na mutumia undu wa mbere reke tumenye thimu ici ri ciana citu ri reke tumaririe reke tuya kumera tutigana na social media reke tumere atiri wona wathie social media ri tari wathie ku Google uhoro wa pornography kana uria andu marakiona na kimwiri wathie ku Google tha ici we cukuru ri iraguteithia naki ona we kihiko-inĩ ri tondu mundu uri ureka ndeto iria tiwe ri iraguteithia naki reke tugie na dialogue no nducio ngi korwo no tuhote ku make ikorwo ri culture ya family ati twakinya nyumba thimu ciothe ni cigwothi reke tugie na family time twaranirie watinda atia jiji kuria muthire mwatinda atia ciana mwatinda atia muthomire ki riu ri kuma hau ri ona mathie toro maririe time ya gukoma ni very important nikorageria gukiria mwana Rũciinĩ tondu riu athie kuneka haria riu no arenda guthie toro na thimu arenda guthie toro na thimu nginya riu kuragurwo kindu kiretwo ni ici power bank tondu nginya thimu icajirwe gacanjo ona ndirarekwo irugame riu ona mundu akuanitie power bank tondu no arenda yani the demand addiction is too high dero ni professor Gefisho etagwo nomophobia the fear of not having a mobile phone near you no rekigwe taru no gwathina ni taru yakwa haha tewe njo no urarigwo niki kiko githimu-ini yaku kiandikitwo guoyo ucio wa addiction ni wiku utungiwika atia tungiunira atia guoyo ucio ri wa addiction ni atiriri na Dr. Gefisho umugeithie twathomaga nake ari my head boy twathomaga nake Dr. Gefisho koguo ni amentire muno wape especially in CU ni watutongoragia kuria ndiwe kana atuirie Jesu njuri gona karate kari ari ya utwira no ni antumo ni he mentored us up especially thiini wa kanitha kuria twathomagira gwitagwo Gathathini secondary ni ria ya guikirio polling station polling station ndaga kwiri athomeire group of schools twathomagira na kuria mutito-ini na kuria Nyeri icio ni turiaria muthenya ungi gutimakanagia kuria umite no twathomagira kundu day school na kuria kundu gwitagwo Gathathini na kuria mutito ni ndirakuona Aberdare forest kuu nikuo twathomeire na Dr. Gefisho na yari day school koguo ri na ni uri njita haha kuwe ni college young people uria ungi witikire uria ureretwo ruo njira undu cio etagwo nomophobia ati guoya wa gukorwo ndina thimu yaku hakuhi
no eneke ati ungithi handu mwiro atiriri rehe thimu cianyu muingire kamucemanio haria thiini yes tigo guo thimu yaku hakuhi tondu ona reason tau ndingiriganirwo ni thimu yakwa ri undu uria njiguaga ndina bia naguo ni undu wa riu andu ta riu uria njikaga counseling kana wira uria ndutaga ni ngwiraga ni ndutaga wira wa cukuru koguo ri ngetigira aciari ringi no mahure thimu mage kunyita kana clients aria njikaga counseling riu kuma ha ni nguhurirwo thimu nyingi muno ni andu iyo niyo bia no ni thimu yakwa na ingimitiga nyumba ciana ciakwa mena pini muthuri wakwa ni ari pini ya thimu yakwa kwaja hawa muthuri gucoka ni go elaborate he riu ri koguo bia yakwa ri niyo ni horo wa work related no mundu ungitiga thimu nyumba akinyenyere ameririkane ambia hundu kana atume uba nile njugite ha maita maingi ndiganirwo ni thimu na andu makanyandikira nduguthi kuragwo utwire watu wakinya nyumba hwaini thaa igiri cio tuko twandikire you declare yourself safe declare ni tondu maundu maria me thimu-ini yo mama ngite ni njigua kwaca cigeragio hari andu marageria hari macambiki uria riu irahingurwo ni uria kurekwo taru ya kama uranjira arahingura no thio all that kama ure ya kuhingura no thio ri akametaima hindi ria akenete ino ngirwa hingure ni mama ri agafura karega kuhingura kana ndiraigua nginya irekirwo kiara-ini gia kuguru kana giki koguo akoma riri ongorotete wega ta kama uagera haria bypass agathi akahutithie akomete otiko what did I be looking for data mutumia kade muthuri kingiceria thimu ya muthu trust riu ri thimu no watura nayo haha githinjiri na imagine no ukorwo ona ndari undu uruwekaga na thimu yaku no riu ri yatwikire yani it is a no go zone no iguaga no go zone ta kuria kwa military ati ungigeria gukira haha riu hau no rithathi no anyita riu thimu ici twikite no go zone ati ungigeria kuingira thimu ino ni tukuhitania one nginya horo wa M-Pesa ndukoneke anga ni utumeire yani it is a whole crisis riu ndegwa atiriri kaundu kange ndiu kandi ukaiguite ni research no ndireikira andu makinya nyumba kwa brotire maba kurugama ngari-ini maikara ngari-ini ta ndaika 30 anga ni gutharia ni gutharia na riu ndiwe kana onete riri ona ciatharia ngaheria andu maramena technology iria watharirio giciria ni ciatharirio ri he undu irari trifo ndiwe ka hari andu ndirona makiuga maraeka kindu gitagwo loyalty test uri ona mutumia nyumba no nginya twana turie na tuo ri magacemanie tau tunyitane nawe twagithia uti nkuria njikaraga estate thimu yakwa tugoka tugetio thimu ni amareka loyalty test agathie message ici niria watharirie muthia ona ngirora ndari kindu arona no cigathie cikoneka atiriri nginya twana turia tuwe na tuo nyumba ngai twakwa titwaku he uri otumaga ugakimwira I wish huyu hata waijua you can imagine maundu ni marito riu ndirenda kuga atiriri conclusion tondu ni wahikirio ni muthuri ucio wa kuhikirie ri ona angikorwo ni mistake yageire ri wina ciana muci ucio na riu unfaithfulness ino wekire thimu-ini muno ri reke tutwike free na thimu citu wona thimu igirira thimu yaku haha tondu waganu ri at the end of the day umizaga njugaga kwiragwo riria mbarathi igiri kana ndegwa igiri irarwa ri nyeki niyo yumiaga koguo at the end of it all ciana citu nicio cireka atia ciraumia koguo thimu ici ni tucitue free na eko fiu ni uraigua hari o mundu tondu ukiri mundu guikagiria message na we nduri na tariu ni ingeikirio tondu tigukiuga tutikionagwo ni andu githinji hari o mundu unginjikiria message itagireire na ni tondu ndire na ill motive ona waikia ri ndire na thina yaigirwo hau ni tondu I have no issues thimu ici aiko fiu ni uraigua hari andu he andu makoragwo na ku awendi moru metagwo andu awendi moru na mekuo awendi moru a muthuri awendi moru a mutumia ndugikare na gathimu gatari na kiria haya riu na gathimu ni cia hotire kuongerera ucerati muno icio riu nicio
enablers akorwo catalyst ni enablers hari twari hari a point tweragwo he catalyst tuongagirira tugika kiria kuria twirabu riu thimu ciokire gutwika catalyst kawaganu karia weciragia kanini ureka ri hagiuka hagirehwo thimu riu ni catalyst ikongerera no ngona tene andu mari waganu ni aikona gwagikagwo maundu mau na gutire thimu nikio ndamita catalyst tondu riri ni kataka undu turite wendete gwika riu gagokaga ka proof through the internet oguo gweciragia kona kumbe ona mundu uria ndireciragia akugo nake ni ari naga side oguo riu ukona uhoro uyu ni utwikire nomo through the social media niguo ni tonire na bakwititio muno no ndero teriu thiko icio na mici urakora thimu taru mundu gito honorable wa Karima uyu ni murata wakwa anjira thimu ira igwe ikometio na thi nigetha ndikeyandike nuwa riu ona gutire thimu iko na pop up message ni yahithirwo message ni yahithirwo kire gethe ki yahithirwo mothe ni mahithirwo na Kamau agacefo wa Njiro kana wa Njiro agacefo Kamau koguo kona mamona ni ukurehera Kamau is calling you. Kamau mechanic no gacoka ngendithie kuria ndi muci. Kamau wa mechanic waku ni arakuhurira. No mamona ai kurehera ni aramenya. Already tuthimu tu message twambire kuingia ndikwirire riu ohena tutunire gode na kihiki ngari ta Kamau akangethe mama ona ni Kamau mama no ari menya tondu riri ngwirire hena ka koguo ndenda kuga atiriri generally hatiri undu ati muhithe maundu maya mothe tureka ri gutiri undu no mwe muhithe either ikwe ni Facebook kana ni WhatsApp uria wothe ureka gutiri kindu kihithe ko ndugeciria atiriri ati hari undu uratuma na hau ungihitheka undu ucio ngiri ciana citu maundu maria tureka ri tariu ni nyonaga thuri ri mundu aigirira thimu hau ona ciana ni ciuike koguo sotete kesi nyingi muno githinji mwana agoka ena stress tondu ni aronire baba wao magicommunicate na mutumia magite ciana nake agoka akanjuria atiriri kwani dadi amekuwa na familia nyingine tondu atumite nginya bouncing baby boy riu ri ukorehera ciana ciaku thina ikareherwo stress matauma nayo koguo ndirenda kuga atiriri rekei tucunge kiria giothe turahuthira thimu-ini tucunge for the betterment of ciana na atumia itu na aciari itu nigetha tukorwo na undu mwega ni hare hamakia pio tondu Kamau atanoria kiuria ni hatiriri I hope hata waijua hata waijua na ndio uracukwo na ndio uracukwo na wena twana tu I hope hata ijua mtoto si wake no baba ri eho undu cio githinji ngwenda gukwira ri he gikundi kireita thamana ya jamii tukoretwo tugithiururuka nakio muno tukiariria anake itwa Gikuyu ni undu wa horo wa njohi unyui wa njohi na ni turathie tukimaragiria na ni maracenjia muno koguo mundu wothe ungienda gukorwo ni arenda guteithika turamariria counseling tondu uria tucokete ku realize andu aya manyuaga njohi mena undu uramagia behind the curtains tugicoke tuma empower na muheshimiwa wetagwo MCA Muceke wa kuria Karimoni ni anjirire ngugeithie muno na ari na uhoro ucio ni aunyitete muno na ni arashugurika na andu acio na ntukona mucemanio next week kuria Karimoni ward. Asante. Thank you very Kamau. Oi. Hau hathi muri na maundu ma social media ri ni tuli maria ki wira-ini no ritu kwaragiria uhoro wa kimuci ndungiaka undu hiyo ngenda kugweta kana kuria ona kiuria ni riri angiko save mundu ritwa ria tarere ake nigetha uhithanie ri angiko mistrust ni ararehe maundu maya ri then muragikarania niki angiko munyombe mo na mundu andu riu haria gwikite atiriri tuikaraga hena micie meingi muno ni undu wa convenience yani ni ndirenda kuma kihiko-ini ndikoneke ati ni ndire na muthuri ndirenda kuma kihiko-ini ndikoneke ni ndatiganie na mutumia wakwa koguo ri mistrust niguo ndeuga andu maratura alai maheni tondu mundu umaga ka bedroom gake agacomoka uyu akauma ka bedroom gake agacomoka tondu reke ngwire no urona muthuri wa thondeke togwe na taina gathuti kega no uria uri tobathi irugamite uguo
nĩ mama ndukahenio nĩ mũndũ nĩ mama wĩkĩte ũũ na rĩrĩa moyanire na mama ndahanaga ũũ Kamau kwoguo rĩ he mũndũ wa muona rĩu mama rĩrĩa arĩigua Kamau nĩ athire na harĩa akarakara mũno akamwĩra rĩu handũ hatũmenane rĩ na handũ hatũrere ciana ici itarĩ na ithe na nyina rĩ ingĩra harĩa na niĩ nyingĩre haha tũrere ciana hau niho tũrĩ tuhe namba yaku ya thimũ tuhe namba yaku mwenye ubemo no mũndũ rumu yake tuhe namba tũrere ciana andũ a wĩra moĩ maũndũ maingĩ mũno mũno house managers house manager tuhe maũndũ marĩa monaga thengi tuhe namba ya thimũ no mĩciĩ no ĩkũhona reke tũcokie trust Kamau tuohanĩre twarie tuohanĩre gũtirĩ ũndũ ũtohanagĩrwo maũndũ mothe twĩkĩte thĩ ĩno rĩ reke tũcokanĩre nĩgetha tũthondeke mĩciĩ itũ tuohanĩre na tũhoe Ngai namba ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0723 740 119 0723 740 119 thank you mũno tuinũkanie na Kamau kana ukwenda atĩa na muthimo kia Fred Kahura njira agũthikĩrĩria nĩ athoma maũndũ maingĩ mũno na andũ aingĩ mũno megũkĩroragira tangeta kũgweta othe nĩ ũndũ wa mathaa reke tũrĩkĩrie hau mathaa maya nĩ mahinda ma tabarĩra ya kĩmũrĩ no ningomba gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩa thaa ithatũ tondũ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na timu yake marĩ standby Kamau yes gatuma mũtungatĩri ona mũndũ wa kũgeithia rĩ nĩ Frecia Wambui tũtikuga maingĩ Frecia nĩ makũgeithia Frecia nĩ twageithĩka no niĩ ndigũthiĩ bypass ũmwĩre asante geithĩka Frecia